kisu anatumia kuua sisi na kuhangaisha sisi wenyewe ndio tulimpatia. Na ndio tuko na uchungu sana ya kwamba sisi tulikufanya rais na ile panga tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuangamiza jamii yetu, unaitumia kuua watoto wetu. Na mugikuya uga gutire bureka gate, gutire bureka gate. Niĩ nĩ ndiramũririe na gĩtĩo na nĩ ngwenda gũcokera ndĩ gũkũ Mũrang'a. Mũndeithie na thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Ndĩna thigari 15 peke yake na ndĩna wĩra mũritũ mũno wa kũgiria Gathongo ndakanine nyũmba itũ. Niĩ nĩ ngwenda mũnyongerere thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ. Itungati itangĩendia rũrĩrĩ nda ciao, matangithie kuinamirira Kasongo. Na thigari icio mucarie thigari njega, na iria cianjia guka gutwiroro wa Kasongo gucio ciri thigari icio itingihokwo ni mundu, tondu angikorwo turauga tuigate Kasongo tucarie thigari cia kugitira ruriri na yoroka gutwira ati ni mundu mwega